Thengio muno. Na kwa ihinda rĩrĩ ndĩ thoko-inĩ ya Karatina. Gĩkĩ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Mathĩra, kaunti ya Nyĩrĩ, na kũrĩa ndagĩka nini hĩtũku thutha wa aikari a thoko ĩno kũnyita riboti atĩ candidate kana ũrĩa ũrahĩtahĩtanagĩra gĩturwa kĩa AUC kuma bũrũri-inĩ wa Kenya, Raila Odinga, nĩ akorwo akĩhotwo, kumĩrire ndũhio. Ririkana mathaa-inĩ ma rũcinĩ tũkwarĩtie na aikari a kaunti ĩno na makaonania kwaga kũiganĩra kwao na thirikari ya Kenya gũkorwo ĩtwarĩte Raila Odinga kwĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu kĩa ũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa Afrika. Na tondũ ndĩ nao haha na nĩ maroneka marĩ akenu mũno, ngwambĩrĩria na maitũ ĩ haha. Wambĩrĩria haha, marĩtwa ũtwĩre wĩtagwo atĩa, ũcoke ũtwĩre hihi we wamũkĩra riboti ĩyo na njĩra ĩrĩkũ, na hihi nĩkĩ gĩtũmĩte ũkene ũguo? Reke njuge ndĩ mũkenu. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pirete wa Mũyũ, kana nyina wa ndegwa, thoko ya Karatina. Niĩ gĩkeno gĩakwa ngenete makĩria nĩ ũndũ Raila rĩrĩa twaiguĩte nĩathiĩte na kũu kũmenya ũhoro wa kũ wa gwĩki wa kũmenyera mabũrũri marĩa mangĩ, nĩ twaiguaga hinya atigĩte bũrũri witũ, na rĩrĩa twaigua nĩ agũa, nĩ acoka bũrũri witũ, twakena mũno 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 nĩ ũndũ ciana citũ itigũcoka kũnyitwo mĩgwate, magoti maitũ nĩ matikwambatio nĩ ũndũ nĩ atũtongagĩria wega. Na Raila rĩrĩa arĩ gũkũ Kenya, Kenya nĩ mũthuri ũĩ gũtongoria wega. Na kaĩ hihi we ũtetĩĩte gũkorwo wĩ mũkenya, kuona nĩ tũrarĩ bũrũri-inĩ ũcio kwĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu? Reke njuge nĩ twahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Gĩtũmi tũtirendaga Raila akorwo na kũu nĩ ũndũ ona arĩa marĩ gũkũ atongoria marĩ akenu mũno nĩ ũndũ mũthuri ũcio arĩ hinya na arĩ wega mũingĩ mũingĩ. Nĩguo. Reke twaranĩrie na mũtumia ũngĩ haha. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Hihi woni waku wĩgiĩ maumĩrĩra macio makorwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia? Hamarĩtwa njĩtagwo Rucio wothe wa Njaramba, mũhũri biacara gũkũ Karatina taũni. Niĩ nĩ gũkena ngenete nĩ gũkorwo Raila nĩ mũgũu, tondũ nĩwe ũtũtetagĩra mũno. Ciana citũ nĩ irarirĩkĩte, ikoragwo gũkagĩa mathĩna maingĩ gũkũ Kenya, tũtirĩ wa gũtetera tondũ ararĩ mũhuko akĩheanagio nĩ akũu nĩ agũtinda. Rĩu nĩ tũrakena mũno nĩ kũmuona nĩ agũa, nĩ oke gũkũ. Karibu sana baba, ũka tũrute wĩra, ũka. Thank you mũno. Reke twarie na maitũ ĩ haha. Reke twarie aya aya. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Aya haha, marĩtwa wĩtagwo atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Agnes K. Ngakena nĩ Raila kũgũa hana ta mbeũ njĩthĩ. Gĩtũmi Raila nĩ atũrũagĩrĩra, na ndĩraturagia maru ngahoya niĩ hakwa, tondũ nĩ ngenaga rĩrĩa gũkũ agĩtũtetera, agĩtetera ihoto citũ, agĩtũrũĩrĩra e mwena wa opposition. Gũtirĩ opposition ũngĩhota ta ũrĩa Raila ahotaga. Nĩ ndĩmwendete hakwa mwena-inĩ wa opposition nĩ Nĩguo, reke mwega. Tũigue thauti ya njamba haha. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Nĩ wamũkĩra riboti cia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu kĩa AUC, na ta rĩngĩ rĩ, we wakenera nĩkĩ? Kwa marĩtwa nĩ njĩtagwo Mutua kuma Karatina. Tũrauga rĩrĩ, nĩ wega mũno Raila acoke mũciĩ, acoke mũciĩ. Na nĩkĩ kĩratũma mũkorwo mũkenereire we gũkorwo ahotetwo kũrĩa andũ a gwĩtĩĩra bũrũri wa Kenya gũtorwo twarĩte candidate kũrĩa AUC? Tondũ rĩrĩ, Kasongo nĩ athire arĩ aka. Sawa sawa, nĩ kĩarema kĩu. Ũkakuhĩrĩria maitũ, twĩre ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Alice Gathoni, kana nyina Grace, nyendagia thoko ĩno ya Karatina. Niĩ hakwa nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa Raila kũgũa. Gĩtũmi nĩ tondũ Raila nĩ mũndũ ũratũtetagĩra na nĩ araragĩrĩria mbeũ njĩthĩ, nĩ tondũ ithuĩ aciari thĩinĩ wa Kenya itũ tũtũrĩte tũrĩrĩte nĩ ciana citũ, ciana citũ ikanyitwo, ikoragwo, iria ingĩ ikaikio rũĩ, iria ingĩ igaikio kũrĩa igũikio, ona ndũngĩgĩa na thayũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana waku atarĩ na thayũ, ona bũrũri witũ ndũngĩgĩa na thayũ. Nĩ tũrenda Raila oke gũkũ na nĩgetha atetere Kenya, nĩ tondũ rĩrĩa kwĩna opposition gũtirĩ hĩndĩ gũgekwo ungumania, na nĩ tũrenda manyitane na Rigathi wa Gachagua na arĩa angĩ, na nĩgetha bũrũri witũ wakĩke, nĩ tondũ marĩ kũu matuaga nĩo. Na nĩ tũramenya Raila harĩa arĩ ena andũ aingĩ mbunge thĩinĩ wa kũu mbunge, na nĩo na nĩgetha mathiĩ na mbere na gũthondeka bũrũri witũ. Tũrauga opposition nĩyo nyingĩ mbunge, na nĩ tũrenda ĩtũtongorie, na nĩgetha tũkorwo na bũrũri mwega, na nĩgetha ciana citũ itige gũita thakame thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ tondũ ona Kenyatta agĩkua nĩ aregirie ũhoro wa gũita thakame thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tũrenda bũrũri wa Kenya tũikare twĩna thayũ Reke na tũiguanĩte. Reke Na nĩ ũguo. Reke tũthikĩrĩrie aya angĩ. Ũka kuhĩrĩria ceceni ya Inooro TV. Ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Hihi nĩ wamũkĩra riboti cia Raila Odinga gukorwo agwete kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu kĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia, mawoni maku nĩ marĩkũ? Niĩ hakwa njĩtagwo Everin kuma gũkũ Karatina, na nĩndakena mũno nĩ ũguo Raila agũa, tondũ rĩu oka gũkũ maũndũ nĩ mekwagĩra. Na nĩ wĩtĩkio ũrĩkũ wĩnaguo acoka bũrũri-inĩ maũndũ nĩ mekwagĩra? Tondũ oke aingate Kasongo, Kasongo ndĩrenda athiĩ nathiĩ biũ. Na ndetagwo Kasongo, etagwo President William Ruto. Maitũ, hihi nĩ ũgũtwarĩria kwĩrĩria ceceni ya Inooro TV, ũtwĩre atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte woneke wĩna gĩkeno ũũ nĩkĩ? Nĩ tondũ wake kũgwa. Ambĩrĩria na marĩtwa na ũrore mwanake ũrĩa. Ha marĩtwa njĩtagwo Margaret kana Mrs Kinyua. Ha marĩtwa njĩtagwo Margaret wa Njiko wa Kinyua. Niĩ ndirakena mũno tondũ niĩ nginya ngĩthiĩ na bara ngũhoyaga age kũhĩtũka kũu, oke amũthigithe nĩgetha tũcoke harĩa twagĩrĩire. Na tũtingĩgĩtĩkĩra gũcogera ngũĩ twacoka. Cogera ngũĩ, no Ngai arĩ ho mbere ya maũndũ Twacũnga mothe. Mũhera nĩ ũndũ wa ũguo, no mwĩroreri wa Inooro TV, macio no mamwe gatagatĩ ka mawoni ma aikari a gũkũ Karatina na arĩa monanĩtie gĩkeno kĩao na kũhotwo kwa Raila Odinga, ũrĩa ũrarĩ nĩ nĩwe mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩu kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Njoke nyambe njokie mwaro mwana ũcio wa studio. Nĩ ngatho mũno makĩria, Kamau wa Mwangi, nĩ gũtũrehera mawoni ma aikari a kaũntĩ ya Nyĩrĩ.